gwata hindi iria wari kana utuire umenyete maandiko maria matheru o maria mahotaga gukuhigia niguo ukahonokio ni undu wa kwihoka Kristo Jesu. Uhoro o wothe wandikitwo maandiko-ini ni wekirirwo ni Ngai ngoro-ini ya muandiki na ni wa kiguni uhoro-ini wa kurutana na wa kumenyithia andu uru wao na wa kumakania ona wa kumamenyeria miturire iria iringaine na uthingu nigetha mundu wa Ngai atuike mukinyaniru o gukinyanira na aikarage athagathagitwo kuna niguo arutage wira uria wothe mwega. Riu nikio kiugo kia Ngai. Ni ngatho kuri Ngai ngumuria tutikire ithuothe turugame na iguru nigetha tumbure maundu maria twitikitie na ciugo cia witikio wa atumo. Nijitikitie Ngai the mwene hinya wothe mũmbi wa iguru na thĩ na ngetikia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe mwathani witũ waciarwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu wagĩire hu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato akĩambwo mũtĩ igũrũ agĩkua agĩthikwo agĩikũrũka kwa ngoma muthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ akĩhaica igũrũ na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai the mwene hinya wothe nĩ akoima kũu oke gũkũacirithia arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Ona ningĩ nĩtĩkĩtie Roho Mũtheru naguo kanitha mũtheru mũkathoriko naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru nakuo kuoherwo kwa mehia nakuo kuriũka kwa mwĩrĩ naguo mauti agathira. Amen. Mwathani araikara na inyuĩ. Nĩtũhoe Mwathani tũiguĩre tha. Ithe witũ ũrĩ igũrũ rĩaku nĩ rĩamũrwo ũthamaki waku ũke o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta rwĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe mũthithũ cia gũtũigana na ũtuhere mehia maitũ o ta ithuĩ twagĩrĩra matwĩhagia na ndũgatũtware magerio-inĩ no kũhonokio tũhonokagie na ũũru-inĩ. Amen. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani rathima athani aitũ. Humbĩra na ũthiĩ ndungata ciaku. Mwathani honokia andũ aku. Mwathani ũtũhe thayũ matukũ maitũ. Ngai theria ngoro citũ thĩinĩ witũ. Thara ya mũthenya mũthĩ nĩ mũthenya wa kiumia wa 14 thutha wa ũtatũ. Ngai mwene hinya wothe na ũtũraga hingo ciothe ũtuongerere ũhoro ũrĩa wa gũkwĩhoka na ũrĩa wa kwĩrĩgĩrĩra maũndũ maku ona kwendana na ningĩ ũtũme twende maũndũ marĩa ũtwathĩte nĩgetha tuone marĩa ũtwĩrĩire nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Tũthiĩ na mbere tũhoe twĩ ngwatanĩro thara ĩyo ĩrũmĩrĩire ĩrĩa tũhoya Ngai atũhe thayũ. Ngai we kĩhumo gĩa thayũ na wendaga andũ maiguane nawe tũngĩkũmenya nĩwe ũngĩtũma tuone muoyo ũtagathira na ningĩ wĩra waku ndũhanaine na wĩra wa ũkombo ona hanini. Tũgĩtĩre ithuĩ ndungata ciaku twĩnyihĩtie o hĩndĩ ĩrĩa tũgũtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ nĩgetha tũkĩhoka kũgitĩrwo nĩwe tũtige gwĩtigĩra hinya ũrĩa wa muku waitũ nĩ ũndũ wa hinya wa Jesu Kristo mwathani witũ. Tũhoe thara ĩyo ĩngĩ tũhoya Ngai atũhe wega wake. Mwathani ithe witũ wa igũrũ we Ngai mwene hinya wothe nawe ũtũraga tene na tene nawe ũtũtũrĩte wega tũkinyia kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ ũtũgitĩre ũmũthĩ na hinya waku mũnene na ndũgatũreke tũgwe mehia-inĩ kana tũkinye ũgwati-inĩ ona ũrĩkũ mũthĩ ũyũ no ũtũme maũndũ marĩa mothe tũrĩka mekũhotare we ũrĩa tha na ningĩ twĩkage marĩa magĩrĩire mbere yaku hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Tũkũria kwaya metĩkĩre magoce mwathani na rwĩmbo.
Nĩ ngatho mũno kũrĩ kwaya itũ ya muungano wa All Saints Rimuru. Praise and worship ĩtĩkĩrai mũke nĩgetha mũtũtware gĩkĩro kĩu kĩngĩ. Praise and worship ĩtĩkĩrai mũke. Mwathani agocwo, rũkei tũrũgame nĩguo tũgoce Mwathani rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Ti-itherũ twĩna mũrata ũtahana tarĩ angĩ, ĩni Jesũ nĩwe rĩĩtwa rĩake, nowe mũtũũri. Twĩna mũrata ũtahana tarĩ angĩ, Jesũ nĩwe rĩĩtwa rĩake, nowe mũtũũri.
Nikio hindi atuongana hamwe ni twambaragia ritwa riaku muno twamenya gukorwo gwitu ona gukiire umuthi na gukorwo twi muoyo uyu Ngai ni kiama uturingeire we wa Ngai we hinya iguru ria mahinya mothe na nikio tukwihokaga tondu gutiri Ngai ungi uhana tawe twakwenyihiria mahinda ma rucini tukiuga we ni we Ngai witu na niwe tuguturira na niwe tugutungatira tukukugatha muno mwathani ni undu uria ukoragwo tukuite na njira nene muno ona makiria uguo turehete nyumba-ini yaku ona aria mwathani maratwirorera thiini wa TV tukamenya hinya waku no hoti waku Ngai ni ukumakinyira na niwe ukoragwo tukuite mwathani no gakinyirira matanya maku iguru ria miturire itu nikio mwathani turehaga maundu maitu na batoro maitu mothe kuri we tondu cigo ikuga ati guoko gwaku ti kuoju ona matu maku matire njika niguo Isaia kuga ati ndungiigua mahoya maitu kana guoko gwaku kuremwo ni gutuhonokia nikio tukuhoera micii itu na moritu ma micii itu mwathani tukahoera maundu ma kanitha waku
uria ohete murigo munene muno wa kuhunjia na gwikira andu akuhinya na nigetha kigo giaku kiahunjio Ngai gikarehe ugaruku thiini wa ngoro citu na meciria-ini maitu Mwathani Mwathani gitikire gukinyirira andu aku othe ona tukahoera bururi uyu tondu utuhete kigoto kia kuhoyagira tondu ne watuhire bururi uyu Mwathani bururi mwega utagaga mai kana ukaga irio Ngai na kugo twaikuha nigetha Mwathani ureke bururi witu ihande no rugame wega no tungata wothe na tungeheo gatuika no wa gwikira andu aku hinya mahinda maya kwikona muritu maria makoretwo makiri kuo tugakinengera na atongoria itu othe moko-ini maku nigetha mahuthagire hingo ciothe ni undu wa kuturia ugaciru no thii wa na mbere wa bururi witu na maria matangiagirira Mwathani ugatuhotanagira kurimo nigetha tukahota kuona gikeno giaku na thayo waku twahoera andu aria arwaru Mwathani twikwe andu ngi mathibitari-ini angi me maratuona TV-ini ona ni mahinyiririkite Mwathani na tondu ni kuri hinya mune thiini wa thakame ya Jesu ni twahoya kuhona thiini wa andu aku Mwathani aria me mathibitari Ngai ona ithu tunganite gitungano giki tukahoya Mwathani utamburukie guoko gwaku kuohonania ona ro marwarite meciria makagia na depression na anxiety twahoya Mwathani umokire gitikire guthi na mbere gitwikaga wega Mwathani ni undu utwitite muthenya wa umuthi nigetha ugomane hamwe na ithwe utwike wa gutwikira maundu manene na maundu manene ni tondu we niwe mwihoko witu twakinegera na mabataro maitu mothe o mundu rita riake mirigo ira tugukuite Mwathani tutigacoke nayo gwitu micii-ini ureke Ngai tugie na hinya wa guthie na mbere na wa gugutungatira to twahe gutwitikitie wega-ini na utugu wa Jesu Kristo ariwe Mwathani na muhonokia witu amen. We wama tunyitere ithuothe ihoya ria mutheru Kristo Ngai mwene hinya wothe na utumite ni undu wa utuhe wega waku tuguthaithe na ngoro imwe hindi ino na ningi ni weranire ati hindu andu eri kana atatu magomanite hamwe ni undu wa ritwa riaku ni ukamahe maundu maria makahoya tuhingirire Mwathani na utuhe ithuĩ ndungata ciaku maundu maria tukwenda na maria tukuhoya o ta uria mangitwagirira na utumenye uhoro waku wa ma matuku maya turi guku thi na tukona mwautagathira matuku maria ma tene na tene amen amen. Mwathani arogocwo tukurugama na iguru nigetha tuine rwimbo rwa namba 42 Mwathani we ohonokanagia nigetha aria mena gicunji gia 10 na ngatho metikire kuirehe. Kwa
thĩinĩ wa ngoro citũ na irathimo ciaku iria nyingĩ mũno ũkoragwo tũrathimĩte nacio nĩ ũndũ kĩrĩa twĩ nakĩo na ithura twĩ nacio ciothe nĩwe tũhete na makĩria gũtũhe kĩheo kĩa muoyo ũrĩa ũtatwendagĩria Ngai na nĩkĩo tuoka nyũmba-inĩ yaku tũkaga na ũhoro wa kwĩrutĩra na gũkuonia wendo witũ no tungatũra tũkũrutagĩra Mwathani na nĩkĩo tũkũgatha nĩ ũndũ wa ndungata ici ciaku aya mauma itĩ-inĩ ciao Mwathani moka na kũnyiha kũnene mũno na moka kĩgongona-inĩ gĩkĩ na maturia ndu ciao kuonania kũnyiha kũrĩ we Mwathani makĩrehe gĩcunjĩ kĩao gĩa 10 tũrĩa twathĩte kiugo-inĩ gĩaku thĩinĩ wa Maraka atĩ tũkũgerie na indo iria tũhete Mwathani na nĩ gũcoka gũtũkũmĩra cianangi ona memenyi na kiugo gĩaku nĩ kĩa maigũrũ rĩa andũ arĩa magĩtĩkagia na magagĩathĩkĩra kuoguo kiugo kĩu kĩrohinga igũrũ rĩa andũ aya aku aya Mwathani mokĩte na wĩtĩkio ũcio na gũkwĩhoka ũguo atĩ nĩ ũkũmakũmĩra mĩrimũ nĩ ũkũmakũmĩra maũndũ marĩa mangĩmahotomia Mwathani nĩ ũkũmahingũrĩra mĩrango ya ndirica na irathimo ciaku iria ingĩtũma matũre makwendete gĩtĩkĩre Mwathani rĩu kuoya ngatho cia andũ aya aku o hamwe na kĩu marehe kĩgongona-inĩ gĩaku Mwathani kĩmarũgamĩre na kĩmaragĩrĩrie ũthamaki-inĩ waku nawe tondũ wa Ngai wa mana wa kĩhoto na ndũrĩagĩra andũ ng'ũrũ aya Mwathani mara ĩyo ĩtuĩke ya kũhinga thĩinĩ wao Mwathani ũkĩmarathime ũririkane mĩciĩ yao na mawĩra ma moko mao no tũre Mwathani ũtũmĩte mathereme maũndũ-inĩ mao mothe rĩu nĩ ũndũ ũcio nĩgetha rĩba ya Ngai ikara igũrũ rĩanyu ona thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka na ndamũrathima andũ a Ngai inyuĩ mwathĩkĩire kiugo kĩa Ngai kĩrohinga thĩinĩ wanyu na matanya manyu na mĩtũrĩre yanyu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru amen. Thank you. Nĩtũkwenda kuga nĩ wega nginya hau tũkinyĩte na ihinda rĩrĩ kwenda all saints men ukai tũgooce Mwathani na rwĩmbo athuri othe mũrĩa wĩna mĩaka mĩingĩ mũno na ũrĩa wĩna mĩnini mũno tũke ithuothe tũine rwĩmbo rũmwe ukai tũkũina rwa ibuku na mũtigathĩne ukai arũme mũndũrũme wothe every man in the house young or old tũraina ihinda nĩ ikinyu wakorwo ina ibuku rĩaku no wega no nĩ tũkũprojectĩrwo number 450 mũndũ wĩna ibuku
muthi wa cia atina wakometoro araukananwa wacoka niugukorererwo ni muthi wa cia. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you. Mwalimu, koya no mwine rwimbo rungi. Koya no mwine rungi. Inai rungi.
Kamode nĩ ngwenda kuoya mweke ũyũ getha ndĩmũnyite ũgeni inyuothe mũkĩte thĩinĩ wa tũgũkena mũno twamuona ũrĩa mwĩna gĩkeno kĩingĩ o tũrĩa mũkoragwo ona ciumia icio ingĩ hĩndĩ ya mũkĩte tũkagwatanĩra hamwe tũkarathimwo kaina nyĩmbo gũtũma maroho maitũ magĩe na hinya ona ũtungata ũcio ũngĩ tũrutaga ũgatũma tũkuhĩrĩrie Ngai mũno. Geithia ũcio ũngĩ ũmwĩre wĩ wa bata kũngĩra tondũ we wĩ wa bata kũngĩra wĩ wa bata mũno kũngĩra tondũ we wĩ wa bata mũno kũngĩra. Nĩ ũndũ ũcio ũhoro ũcio mwega mũno wa kũmenya mũndũ ũcio ũngĩ mwĩ nake nĩ wa bata mũno thĩinĩ wa ũtungata wa Mwathani. Koguo tũmũnyite ũgeni thĩinĩ wa ũtungata wa ũmũthĩ gũkũ nĩ All Saints Limuru Kamode, arĩa maratuona thĩinĩ wa TV ya Inooro. Ona inyuĩ nĩ twamwĩra mũrĩ a bata, ona inyuĩ o hau mũrĩ na mũrĩ a goro mũno mũgĩtwĩrorera na mũkage gũkũ kuona gĩkeno ta kĩu twĩna kĩo tũkĩgoca Mwathani tondũ kanitha ũyũ nĩ kanitha wa goro mũno na wĩ kĩrathimo kĩnene. Koguo nĩ twakĩmũnyita ũgeni hau ũrĩ ũgĩtwĩrorera ũhonio nĩ Jesũ, wĩkĩrwo hinya nĩ Jesũ, ũgĩe na thayũ nĩ Jesũ, tondũ ũhoro ũcio nĩguo ona ithuĩ twĩnaguo na Ngai atwĩkĩire mũthenya wa ũmũthĩ. Ũkĩmũgeithia oro rĩngĩ ũmwĩre wĩhe gĩkeno na wĩhe thayũ, nĩ wĩhe gĩkeno na wĩhe thayũ, matiera na wĩhe thayũ. Mwathani amũrathime tũgĩthiĩ na mbere na ũtungata wa ũmũthĩ, Ngai agĩtũtungatĩra mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Once again, thank you mũno. Thank you, Archdeacon. Rekei tumũrĩre rũhĩ. Rĩu nĩ tũkwenda kũrũgama na igũrũ ithuothe nĩgetha tũine rwĩmbo rwa namba 291 na nga yaku nĩ karũma nĩgetha tũnyite Archdeacon witũ ũgeni nĩgetha atũhe kiugo kĩa Ngai. Thank you.
Rekei tuikare tuhoe. Tukugatha muno Mwathani ni undu wa wendo munene muno uria twendete naguo na gutuhe mweke wa gukorwo tukiungana umuthi nigetha tuke tuigue kiugo giaku. Thengiũ tondu maroho maitu ni marahuritwo ni nyimbo ona mahoya maria Mwathani tukuhoete. Riu naguo tugukoha nigetha tukigua kiugo giaku kiria gicoka gutuongerera witikio wa guthii na mbere na muturire no tungata kigie na handu thiini wa ngoro citu Mwathani. Itikire gutuma andu aku mahingure ngoro ciao na meciria mao na nigetha kiugo giaku kione handu thiini wao na nigetha gituike gia kumateithia ni gia kumaka na gia kumahanda. Kiari hamwe na nie ndungata yaku Archdeacon Francis Thande kiari kiugo giaku kuri andu aya aku na aria othe maraturira Mwathani marathimwo ni utungata uyu tukomahe umuthi ni undu wa Kristo Jesu Mwathani na muhonokia witu. Amen. Ninkwenda kuya mweke urigia Kristiano ao saints de munyite ugeni kanda wanyu tondu ni kanda wanyu uria tukagutungana hamwe na tukagea na mweke ucio wa gukenanira hamwe wa kuonana tondu na kuonana kanitho tuteithagia gukorwo twikuo tukonana physically tukonana tugekanira hinya na uhoro ucio wa ngwataniro ya gukorwo tukiri thiini wa ungano toguo tuunganite muthenya wa umuthi. Citagwo Francis Thande wa Ng'ang'a na Jesu Kristo ni Mwathani na ni muhonokia wakwa. Ono umuthi ni ndiramukenera ni kumenya ni kiama kinene aningire muno na hindira ahonokirie ndi mwanake na ni anduritie no horo ucio wa kumenya ati hinya wake niguo unduritie ginya muthenya uyu wa umuthi. Ni ndimukenagira muno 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 ni kumenya ndingihana uguo ndari tiga ni Mwathani wa jaririe na kinyona na kihonokia. Nikio ni ngathaga Ngai ucio muno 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 na ngamwinyihiria ndamenya ni hinya no hoti wake cinginyithitie ha nginyitie umuthi. Tungataga thiini wa kanitha uyu na diocese ya Mount Kenya South na makiria guku All Saints kuria Mwathani ahete a Kristiano agoro muno. Tungataga hamwe nao Ngai thiini wa thamaki wake na agatuhuthira uria kuna kwagiriire. Nigukeigua ndikite muno na muthenya wa umuthi kuheo mweke wa kurehe kiugo kia Ngai kuri andu aya agoro muno mokaga na magaikara ite-ini na magathikiriria kiugo kia Ngai gigatuika uteithio wao. Twina evangelist witu uria tutungataga nake guku Evangelist Michael Rugamo Wave Congregation. Twina chaplain wa Rimuru Girls na tutungataga hamwe nake mwalimu Reverend Gambo uria tutungataga nake guku na twina leaders aitu aria tungataga nao no ndemori marugame tondu tutungataga uguo. Ngai amurathime inyuothe ni undu wa tungata uria tutungataga naguo kanitha-ini witu wa Anglican tondu ni kanitha wa muvango no muikare thi. Ngwenda kwari kiugo kia Ngai na njira itari ndaihu muno nigetha tucoke tuthie tukirathimagwo. Mweri uyu tukoretwo tukiaria uhoro wa ugi wa Suleiman tondu mundu gwitwo Suleiman o Solomon ahoire aheo ugi iro ucio ngi hoyaga Ngai akuhe ugi. Uguo ahoire aheo ugi orio maundu maria ngienda Solomon akiuge kwenda aheo ugi na ikorwo kuri undu wa bata thiini wa muturire ni kuri uhoro wa ugi wa mabuku kuri ugi wa maundu maria mangi no ugi uria wa bata na wa goro muno ni ugi uria Ngai aheaga mundu. No one mundu ringi ndekota utaukwo ni muturire one na maundu maria mangi ma ugi ucio ngi na ni ngwiciria nikio mundu gwitwo Solomon hindi ya oririo ahoe Ngai kiria ngienda ndahoire aheo migunda torio muthi twendete migunda muno
ndahoire aheo manyumba manene toreo muthi tukendete maundu macio na ti moru no mundu gwitwo Solomon ahoire Ngai amuhe ugi na horo cio kiri wa bata muno family cina ugi anake mena ugi airetu mena ugi bururi wina andu mena ugi uhoro ucio ni wa bata muno hindi andu mahoete Ngai amahe ugi na thiini wa ithomo ria thomire ria thimo 30 na muhari ucio wa mugwanjari mundu uyu wa akihoa ihoa ria bata muno etagwo Agu oro wake gukorwo wikiritwo thiini wa ibuku ria Proverbs ni mundu gwitwo kana ria thimo tondu andikite maundu ma ugi tondu ti Solomon wandikite ihoya riri no ni mundu ucio ugwitwo Agu wahoire ihoya riu akihoa ihoya ria ugi na nikio rikiritwo thiini wa ibuku ria thimo tondu ibuku riothe rihurite maundu ma ugi ungithoma ibuku ria thimo kuma ria mbere nginya urikiririe na ukorwo vyo nduri undu wongerereka no ukorwo ureirwo muno ti kaingĩ rĩthomagwo na rĩhunjagio na ikorwo kwĩndĩ kũbatarĩte ũrutani tiga kũhunjio not preaching ũhoro wa kũruta andũ ibuku rĩrĩ rĩa thimo no rĩrehe ũgarũrũku mũnene igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ na mũndũ ũgwĩtwo Agu mũrango ũcio wa mugwanjari thimo 30 akihoya Ngai maundu matari maingi muno tondu ahoire ihoya ria Mukristiano mugima orocio no abata muno ona hende twathikiriria andu makihoya ni ndigagwo mundu ucio ahoya atia to kwende ungeigwa muni ahoya urie ihoya riu rikugaga atia no tukona mundu uyu ahoire ihoya ria Mukristiano mugima na ngwiciria andu akwa thiini wa Mwathani ni turabatara kugimara uhoro-ini nginya wa kuhoya Ngai ni turabatara kugimara kwi maongithio igwe mahoywo no urie mahoya mau mekugaga atia kana ndahoya ndera Ngai atia no mundu ugwitwo Agu akihoya kira Mwathani atiriri nie ndukana ndege itana kwa nyume guku thino koguo akiamba akihoya nie Ngai ndukana ndege itana kwa endo akwa thiini wa Mwathani ni wega muno kwiriragiria ukorwo na ngwatino na Ngai thiini wa miturire itu tondu augire Ngai ni ndakuhoya ndukana ndege ndukana ndiganirie ndi muoyo ndi thiini wa muoyo uyu agicoka akihoya maundu mangi akihoya akiuga atiriri nie Ngai nduka ohe maundu maria mangi njigana ndukahe utonga munene utume njurano hamwe nawe na ndukahe kunyuma ningi Ngai thini mundu ucio ahoyaga muturire wina uigiririki ahoyaga muturire mukindereku muturire wina ugima thiini waguo akiuga Mwathani ndakuhoya ndukahe gutuma kuhe indo nyingi itume ndigane nawe nituye andu a Ngai rimwe ona twarathimwo ni Ngai kwe andu manarathimwo ni Ngai makamuraihiriria magakorwo wendo ona Ngai ni wathie kuraihu muno ona makaga ngwataniro na Ngai to mationaga bata wa Ngai ucio to ni amarathimire no ucio ni mutino munene muno unyitaga andu mwitio uri ongenyita mundu age kuonera Ngai handu mweke to ni murathime muno nake mundu gwitwo Agu akihoya Ngai ohe maundu o maria mangi njigana na nigetha hote guikara itegukunyururia tonaguo andu a Ngai ukia ni muru kwi mundu mwaugire ati ukia anga ni muru gukira ndikuga hau hangi akiuga oro ucio na ndikwenda kuga hakiugo kiu haha ukia ni muru wira ucio ungi ukia ni muru ukia ni muru na Ngai endaga andu marute wira tondu guthina nakuo ti kwega aca ti kwega Ngai ni endaga uhoro wa andu makorwo mena maundu maria megutuma monanie irathimo ciake na maundu maria mekeire koguo mundu gwitwo Agu akihoya akiuga Ngai ohe na he muini wa idina rwimbo akiuga Ngai ohe kuiganira iro cio ngereka ituiganagire akihoya akiuga Ngai ndeithia kuiganage
kuiganagira tondu gwiciria thina uria ungiria mundu ni kwaga kuiganira tondu rimwe twiragwo atiri ungienda kumenya wi mbere ri rora aria me thutha waku no rimwe tutihotaga kurora uguo we ororaga aria mari okay no nduraga aria me thutha waku uthio uria andu angi uge Ngai we wa magegania Ngai ni unjikite maundu no kaingi turoraga aria me mbere no nduraga aria me ki me thutha waku mundu gwitwo agu akihoya kiuga Ngai undeithie kuigane oro cio wa kuiganira andu a Ngai ona bururi utungiiganira wina indo cituiganite ithuothe ndukubatara gukoroka muno na kuiya muno na gwika maundu maria matangiteithia mundu no ungiiganira muturire ucio ni uri gikinderio muturire wa mundu uiganeire ni uri thayu ni uri gikinderio nduri hindi uikaraga wina githagathago tondu ni uiganeire akihoya ihwa ria bata muno Ngai ndeithia gwika atia Ngai ndeithia oheo maundu maria manginjagirira maria matanginduta Ngai-ini waki waku to kwi maundu mundu anaheo magacoka kumuruta Ngai-ini wa Ngai akiaga kuiganira oro-ini ucio undu ucio angi akihoya kiuga atiri unjehererie uhoro utari wa ma unjehererie uhoro utari wa ma here boroinagwo ni Julia Dukan Ruse uhoro wa ma ni tondo ma ni ne moru mato ige wow maromerere ma kole to hota koina uhoro wa ma na ciugo thiini wa John chapter 8 32 kauga atiriri ni mukamenya uhoro waki wa ma na guhoro wa ma ni ukamukura ki ukombo-ini koguo uhoro wa ma ri ni wa bata muno hindi ya mundu angiehererio uhoro ucio ni ciugo cia hinya muno uhoro wa maheni matuma mundu atuike mundu utari na hinya no uhoro wa ma niguo tuma mundu age na hinya hindi ya wina uhoro wa ma ona ukiruga manduri uciuke tondu uhoro wa ma niguo reka atia uragutongoria koguo ri uhoro ucio ni wa bata muno na Philippians chapter 4 kana muhari wa murango wa kanari Paulo ni ariti uhoro wa kuiganira akiuga ni nemenyerete guikara ndi muthini na guikara ndi na ki ndi nacio thiini wa murango ucio wa Filipi murango wa 4 na mwari wa 12 Paulo aragi uhoro wa kuiganira akauga ni nemenyerete gukorwo ndi nacio ona gukorwo itekete atia itari akaigua ni aiganeire maundu-ini make mothe na niguo Ngai angeturingiriria muthenya wa umuthi nayo 1 Timothy murango ucio wa Timotheo wa 6 na muhari wa 6 ukauga atiriri godliness kana Ngai na Ngai muingiri na kuiganwo ni Ngai ri ni utonga munene akauga uhoro wa kuiganwo ni Ngai na kuiganwo ni maundu maria Ngai akuhete ri ni utonga munene koguo ndu akwa thiini wa mwathani muthuri uyu akihoya ihwa ria bata muno agikiuga Ngai gwenda uhe maundu maria nie matanginduta Ngai-ini waki waku na ndu akwa thiini wa mwathani ni kuri utonga wa kumenyana na Jesu ni kuri utonga ucio heanaguo no kaiganira no kagia na thayo ni undu wa utonga uria mwathani witu atuhete koguo ni wega muno kwiririria muthenya wa umuthi wisdom kana uge wa muthemba ucio ihoya riri mundu gwito agu ahoire undu ucio ngithie kutiriha thiini wa muthenya wa umuthi ri he maundu mau tweru maiganona tweru mataiganagia tweru uhoro wa mwaki uria ungikira ngu nduiganagia wisdom nene muno na ni maaria managiakia mwaki na ngu haha korono mucige handu mwendio muthi mugire billionaire ni undu wa uria ngu icio mugicicinite na riko ritiga mwaki nduiganagia wacoka weru uhoro wa thi ino iuragirwo ni mbura na ni mona ni kwariero nino na maundu maria mangi wacoka ona ningi ni eka atia ni oma maundu macio magatuonia atiriri endu akwa thiini wa mwathani ati muturire utukoragwo naguo ri tutingiigania na tutingihota kuiganwo ni maundu kiria kingituma tuiganwo ri no kuiganwo ni Ngai thiini wa miturire-ini itu no Ngai ungituma tuiganire
nĩ twaina rwĩmbo rwega mũno rwainwo nĩ kwaya ya Naturia korwo rwainwo na ndĩraiguire rwainwo na Gĩkũyũ ndĩraigua rwĩga makũmbĩ macio rĩ magaturia mũndũ aiganĩrwo nĩ maũndũ tondũ nĩ mamũtũre ũndũ ũngĩka atĩa na ngĩrĩkĩrĩria rĩ thĩinĩ wa Thaburi ya 42 rĩ mwandĩki akiuga atĩrĩrĩ o torĩa Ngai thwariga ĩnyotagĩra maĩ noguo na niĩ ngoro yakwa ĩkĩte atĩa ĩkũnyoteire koguo kĩrĩa kĩtũngĩganana nakĩo rĩ nĩ kũnyotera Ngai kũnyotera Ngai na gũcaria Ngai mũtũrĩre-inĩ witũ nĩgetha mũtũrĩre witũ rĩ ũgĩe na umithio augaga o torĩa thwariga ĩnyotagĩra maĩ rĩ ũguo noguo niĩ ngoro yakwa ĩkũnyoteire andũ a Ngai nĩ tũranyotera Ngai kana tũranyoterwo maũndũ maya mangĩ mategũtũigana nyonaga kĩrori kĩahĩtũka kĩa Sprite kĩandĩkĩtwo follow me and your thirst will finished no kona tongĩrũmĩrĩra kĩrori kĩu ũnyotoke no nĩ kĩrori kĩahĩtũka kĩna mũndũ ũnyuĩte gĩcuba weciria ũngĩrũmĩrĩra kĩrori kĩu nĩ ũkũnyotoka no ũrũmĩrĩre maũndũ ma gũkũ thĩ na matikũnyotore ngetũrũmĩrĩre Ngai na tũiganwo nĩ Ngai mũtũrĩre-inĩ witũ na tũmũnyotagĩre tondũ no ũngĩtũnyotora mũtũrĩre-inĩ ũyũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru amen. Ĩtĩkia Ngai ũtigane na thĩna nĩarĩ kuonagia maũndũ mega akwererie marĩa moru ũgĩe na igai nĩ ũndũ wa Jesũ ĩtĩkia Ngai ĩtĩkia Ngai ĩtĩkia Ngai no mwĩhoke we na rĩkorwo Ngai atũtongia ngoro tũiganwo nĩ Mwathani wika Bwana asifiwe tuthiĩte o wega rĩu nĩgetha tũheane iheo citũ cia mũhothi wa kwĩyendera mwĩtĩkĩre tũrũgame na igũrũ tũine rwĩmbo rwa namba 301 nyendaga gũthoma rũgano na tũkũrũina na tuni ĩho ya kĩrĩu
matu-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ twacokia ngatho na mwathani witũ nĩ tuoka haha kĩgongona-inĩ gĩaku kũrehe offering itũ ya wendo mwathani tũgĩkena nĩ ũndũ nĩ ũtũrathimĩte baba nacio ici twaruta ciumĩte moko-inĩ maku mwathani twakũria baba witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ituĩke cia gũthongithia injiri na mbere mwathani na cia kũruta mawĩra mothe baba witũ marĩa metikanĩtio nawe na nĩ twagũcokeria ngatho tondũ twahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũhonokia wa ngoro citũ. Amen. Amen. Mwena wa Limuru Kamode atikare gaguku no undu umwe ko kaumite oku Limuru okoro ni mbari ciao ko ni mbari ciao ni kwi maritwa metanagio na mundu kuringana na impact ya mundu ucio iria kwi society ni no ukore tari no ukore street etanetio egetwo Shiro Ann Avenue ni undu wa impact ni undu wa impact ni kuga tha ici DJ Covenant tutiri na impact uguo we bado no riu Kamode na bahati tondu barito korwo andu metanitio nake tokora ararira matunda maguka wao na kanitha ucio ri wa All Saints ri niguo kanitha uria wambire kungegia to ndakorire wina mbirira nyingi muno mbirira uguo nyingi we na nindakiurangirie ciuria aya mathikitwo guku kanitha ndeciragia ni atongoria kanitha tukirwo ti atongoria kanitha ni andu a society eka undu twatarangiirio hau founders aitura riu uguo riu nio makihetwo gitio gya guthikwo kuu na ni no nyende uguo muno tondu nguci aria magakorwo maria kanithari nio makariuka mbere ni njui niguo kwenda kuga no ni wagwa ndigwiciria karumbeta kahuo ni andu othe ni othe riu hindi gutigakorwo gutire mukuru gutire munini gutire Ori hau niho magacagurirwo riu tukaigana na ithuothe riu taru ni wahotaga ngora turugamite na ruto uguo wona ungicagura Murkomen we ndiragetha riu the head of state ndakigura tukaigananio hindi iyo ithuothe alafu kumanagia hau ni mundu riu acagurwo kuma hau rugame DJ Covenant wikirira thenema hari uguo megwikira ni maria wikagira itho-ini ndigienda horo wa thenema katambe tugithie break yo hanini tondu tugigenje horo wa thenema ri ngai yakwa ndikana kionania andu maki tuonanie mbere tutikamaka muno tugakorwo mwiri-ini ungi katambe tuthie break tuigue mohoro na njira nguhi. All right. This week with Citizen Duca. Get 3 liters of fresh fry cooking oil at just 916 shillings, down from 1,007. Enjoy 500 grams of prestige margarine for just 205 shillings, down from 274. And don't miss the 1 kilo yellow beans at 265 shillings, down from 298. Shop conveniently on citizenduca.com or on the View Sasa app and have everything delivered directly to you. Citizen Duca, the home of discounts. Citizen Duca, the home of discounts.
Kiroto gya kwigwatira service ya gwaku kia gukorwo kirabatara tabarire imwe tu gikinyanire wakere tariki 23 mweri uyu ndukanage kunyitanira na Beth Kimani kuma Overstone Properties akihithuria hitho cia kwigwatira tiri kuria wiriragiria akinyitwo geni ni Njoroge wa Githĩnji na Kamau wa Kang'ethe deretini ya wendia wa migunda. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Mr. Donga, nekeke toma ondo igithie na Mawega Company. Gutakire andu angi mendagia Nairobi County na nituheaga andu mwaka ucio umwe kuriha. Mr. Jenga, keke toma ondo igithie na Mawega. Igua kire ithu tucenjagia kombori magatuika komborithania. Na broti icire, ciena taito mwe ya matha taito kana. O broti. Na taito. O broti. Na taito. O broti. Na taito. Na riu twina migonda ya 2,200, 2,300, 2,500 guthii uguo nginya mita. Na tondu hari hena itingi cia kuirigai ndwarai ngagure cia kuiriga broti yakwa. Tuhure thimo 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi, iko sorted. Maria tukuhaririirie inoro miaraho. Brilliant run from Batacleti, Chebet and Kipyegon, and Chebet's going to do it. The only title missing from her collection. She's becoming an all-time great. Chebet does the 5-10 double. It's silver this time for Faith Kipyegon. Bũrũri wa Kenya ũrĩ na mwĩhoko wa gwĩgwatĩra midra makĩria ihenya-inĩ rĩa mita 800 na 5,000 mbĩtĩka-inĩ cia Tokyo. Ũrĩa ũkuĩrĩirwo nĩ mwana ena mũthuri na ũrĩa mũragania na mũtumia. Rĩu ndarigwo atĩrĩrĩ handũ ha haraingĩranire atĩa mũtumia wene kũragĩrwo mwana rĩ haroka atĩa. Ithe mũndũ ndagĩrĩirwo nĩ gũikara gwake na mũthuri wake. Nake ũcio aroragana rĩ agũtigĩte mũtumia wake agĩthiĩ gwetha kĩ. Nĩ tũiguĩte ruo rũnene mũno. Mũndũ ũtarĩ mũikari wa gũkũ na tũtimũĩ atũrahire kĩimbo haha. Mũndũrũme gwĩkio ngono mwena wa Tũri Molo agĩkwĩrwo kũraga mwana wa mĩaka 2. Woi tũiguĩre tha kũngĩkorwo kũrĩ kaũndũ kega kengĩkwo nĩ thirikari mũtũteithie nako. Mũingĩ wa Orikana Nyandarua gũtetia ũhagũku wa ũgitĩri mwena ũcio. Na teteria ihoto cia maria maturigicĩirie gũtetia wongerereku wa gĩko iria-inĩ rĩa Uhindi. Negative K, nothing further. Mwajasi guoko kuoleo okatwikanirie mitaine ya thahabu okatwikanirie mitaine ya thahabu eni gwake tutikoima Tunitanete eni na nikio turoiga Suri mũrĩithi mwega twĩũnjagia wega wake tũtarĩ na guoya na nikio turoiga kaboguo tonokire na nikio turoiga kaboguo tonokire
umete gwe Kristo tayo twenaguo othe umete gwe Kristo niguo tutikoima tunyitanite wega na nikio turoiga tuni mũrĩithi mwega twĩhunjagia wega make tũtarĩ na guoya na nikio turoiga taboguo tũhonokire na nikio turoiga taboguo tũhonokire ciana citũ roho wake one njiarwa citũ cikũrũkĩrio irathimo na andũ othe moige ũyũ kũna nĩ wa Jesu na andũ othe moige ũyũ kũna nĩ wa Jesu nĩ gwake tũtikũima tunyitanĩte wega na nĩkĩo tũroiga tũnĩ mũrĩithi mwega twĩhunjagia wega make tũtarĩ na guoya na nĩkĩo tũroiga taboguo tũhonokire na nĩkĩo tũroiga taboguo tũhonokire